no ucio who else can do that? That's the question. Yes. Who is taking you to Canaan? Is he clever? Ni mukireva ni mukireva kwa ujuzi wake wewe mwenyewe. Hello, by the way, magwite moko ile maandu taya. Andu mohigite no ti Jehova ikite ate. Mohigitie. Andu maretu matwaraga andu Kanani. No ti Jehova metikiritie meke ate. Meke uguo. Na inyue mukama imathutha. Muhana wa kagogo muthiete weru wa matheco. Ruya rugatinika rwo iguru. Rukamunyuka. You are all going to hell. Kuria mathunya. Ruya rwa munyuka, you go to hell. Yes. Ugacoka utura munegena. Yareke ngwire. Ngai nĩ atũteithia mũno na atũhe kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment. Yes. Ngai atũhe tu kũroraga andũ na kũmamenya na kĩndũ gĩtagwo maciaro mao na kũmenya hinga tondu hinga outwardly ikoragwo ci njega no inwardly yes they don't possess the spirit of God inwardly na no amenya nigetha tugikumenye wega ni turabatara gwiko taruka tani ndihota kumenya ngoro yaku ria koragwo aca cieko ciaku nicio tu ingi ungiona ukamenya ngoro yake ko ihana ona no hatiaga mundu umwe kwaria kauga iyo ni nyamu wari oro hau ucio ni umwe wega hatiaga hau he mundu hatiaga ono ngihitha atia ono ngitua mwega atia yes if inwardly you are evil there has to be someone ngai no nginya akureview no nginya akuonanie we uri ohana no uri otari no nginya akuonanie na hatiaga mundu kauga na hatiaga mundu kuga ngai oi ngai no ciara thaka nake mwagwetau kaya we mundu no cio wagweta nguku sasa vindo uri oragi hena mundu anakujua tondu kwaria horo ama gutire hingo ngituika ati ni ukuhitha no wihithe andu no ndungihitha ngai na ngai no ari kumburania na no uri menyeka tondu ndiro yaku na mucukani nayo ni ri kindu gitagwo maturity date iyo ndiri yes maturity date ni koragwo ho na hindi ya maturity date ya gikinya ri hata ikoragwo ndungi no kugaya kiria gigiaku anakuumbulania yes anakuumbulania ono ngigitinda wihithite wituite ati wina andu ratwara Kanani wituite ati wi mugi aikoti ngai ukuhete ugi ucio ona rutha rwa gutwara andu Kanani wina mana wina following and it is okay yes kwina andu makumite thutha it is good no okoro nduhetwo rutha rwa gutwara andu Kanani ni ngai we mwene is all in futile na riu jambe ngikwira undu mwega na ni ngwenda ngumenyithia haha raici na nigutagwo gucokerera ndagucokerera thina ngai ni atuheire yes ali kuma haria kiambiriria-ini ngai ni kiri atia ni atuheire na ni undu wa gutwenda agitucoka ningi agiturehera Mũriũ Jesu Kristo ni undu wa wendo ucio munene niki gigikorwo gigitigarite nini ingine niki kingiriu ati kiu ati ungiuga ati nikio gitigarite kamwendaga ngai we mwene riu erehe riu tumuone ucio wayanire thi no tumuone etha mutige urimu uyu nataka mwenyewe akuje onanie atangi twaranirie ri nduru ni uranjira gutura muramuragwo ugacoka kumenya uria kuri nduri njoya ndungihota kumbuka you can no longer sow again yes nduri gicira nduri na kuri uri iguo mundu ni amenyerere muno tondu waigua tinitithio tuoria ni ruthu ni ororia ndu ucio ngikorwo mugi na ti Jehova muhigitie yes ndu ucio ngikorwo ati ni aratwara andu Kanani na ngai ndamwitikiritie kiogu
ona ngĩra rũgendo-inĩ rwa Kanani rĩ kana arĩa makinyirie ciana cia Kanani na githĩ to arĩa Ngai etĩkĩrĩtie ona hagĩkinyire handũ akĩona Mutha ũrĩa matindĩkanĩte akĩona aca akĩmwĩra we reke ngwĩre we thiĩ thabarĩ tu no gwĩ kũndũ njũĩ ndũgakinya tondũ Musa nake nĩamwĩrĩte tũrage rĩu tuwe agĩtwara akĩongerera akauga akĩmwĩra atĩ na watũraga ũmenye nĩwe ũgũcamba athiretanaga Ngai we watũraga nĩwe ũgũcamba we na Ngai atoĩ atĩ andũ megũgwĩtigĩra mũno nĩ marĩheanaga ũhoro waku ũrĩa warutire andũ Misiri ũkĩ ũmaninĩre werũ-inĩ kana ũgĩtũcokia kũu na makauga we ona ndũrĩ mwega eka mathiĩ ona mbere kũhoya riũa ũguo nĩguo eraga Ngai agĩkinya handũ nake Ngai agĩkĩmwĩra ũka no kũrĩa ona gwĩ kwega ũcio bũrũri nĩguo ndĩrahe andũ aya we rĩu we utafika uko we ndũgakorwo gatagatĩ-inĩ kawe nake Musa agĩgĩkuĩra kĩrĩma-inĩ ũrĩa akuire nobody knows nokorwo atũmanĩirwo akĩnyongwo ũkĩmenya akĩheo thumu no Ngai agĩkua ũrĩ mũndũ menyaga nũ wamũragire na Mutha nowe wonete ũthiũ wa Ngai ndakuire na ti ũthiũ onire by the way he saw the back tondũ it has always been agreed that ndũngĩona ũthiũ wa Ngai no ũtũre no mũndũ ũgwĩtwo Hagari ekire nĩona ũthiũ wa Ngai no ti ũthiũ wa Ngai onete onete ũthiũ wa mũraika wa Ngai ndũĩ ona rĩu thaa ici ona gũkũ kaiguaga mũndũ ena ndũmĩrĩri atĩ ya Jehova mũndũ ũraire akĩrihaci ona hallucinations tarũ mathĩna matwĩra morecia ndũmĩrĩri irathiĩ na njĩra ya nate ũrĩa kwĩra ndĩna ndũmĩrĩri ya Jehova thĩna na ona kwĩ mahuti njigua andũ marĩa makahallucinate tiga bangi kũrĩ mahuti mangĩ ũngĩrĩa you hallucinate yes rĩu thaa ici ũrona kũhana ũguo ũrona kũhana ndũĩ andũ aingĩ rĩu moragĩra kanitha-inĩ kũu ndũmĩrĩri iratiririka tarĩ mũtiririko at a cost by the way of course it can never be free iratiririka gũtiririka kũu gũtirĩ na itherũ kũu ũguo mũndũ aikara emenyereire tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo we mũũgĩ na ti Jehova ũmũhĩgĩtie na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtwara Kanani Jehova atagwĩtĩkĩrĩtie koguo nowe ũgaikaraga ũkĩmenyaga ndigwĩraga andũ arĩa njikaranĩtie nao tũmaũndũ tũrĩa njiguaga rĩngĩ na rĩngĩ manjĩra nĩmenyaga nĩmo nĩmo macio nĩmo Kameme Classifieds.